ili wajisikie kwamba wamepeana jumbe. Thirikari ya kaunti ya Kilifi ni koretwo ikihinga ithĩnjĩro cia andũ kĩũmbe ona cia thirikari taũni-inĩ ya Malindi nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa Rift Valley Fever ũrĩa ũtuthũkĩte mwena wa Tana River na ũgatherema kaunti-inĩ ya Kilifi. Sasa ufike Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrigitani kaunti-inĩ ya Kilifi Ndagĩtarĩ Omar Anisa nĩorĩtie aikari matikarie nyama ici nĩguo kwĩgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Nĩathiĩte na mbere na kuuga atĩ ihinda rĩrĩa arũmĩrĩri a dini ya Gĩithĩramu marorete gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid megũtigĩrĩra atĩ nyama ciothe nĩ ciathuthurio mbere ya kũrĩo nĩ andũ. Mtaangalia wewe na public health officers wako, unajua hizi mifugo mingi inatoka wapi? Toka huku Tana River na North Eastern. Kwa hivyo hapo, kabla sijasahau, ningemwomba bwana DCC in terms of security, kuna wanyama wengi huwa wanapitia huko sehemu za nyuma huko Chakama area, wakivuka kutafuta malisho kuingia Kilifi. That's how Rift Valley Fever reached Kilifi County. Anisa nĩorĩtie madagĩtarĩ a mahiũ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũruta wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatherema na kũgitĩra agendi arĩa maceraga mwena wa Malindi kwa wĩingĩ. Hii area ya Malindi Magarini ni area ya tourism. Mzungu asikie hiyo kidogo tu basi anatorokea. Hata jana ilinibidi niandike barua kwa Italian consul kumwambia everything is under control. Tulikuwa tayari wamebabaika. So hapo tusaidiane kazi. Ihinda-inĩ rĩu nĩorĩtie thirikari cia kaunti makĩria Kilifi ciambĩke mũbango wa gwaka thibitarĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩguo gũthaitĩra arwaru handũ ha kũmatũma thibitarĩ-inĩ ya kaunti ya Mombasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.